ithuĩ ta wodi ya turi ihinda rĩa mweri ũmwe tũbatiĩ gũkorwo tũgeithĩtie kura kana cio tũkura 1,791 no kinya haha tũkinyĩte mũthenya tarĩki 9 thikũ 9 kuma rĩa mambĩrĩirie cioetwo kura 398 nĩ kĩmako kĩnene. Uge wa Mwangi ũrĩa na MCA wa Mariashoni Bernard Langat rĩu makĩũria mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa mateyandĩkithĩtie kwĩyumĩria handũ ha gũtũra maragia nenda-inĩ ĩndĩ makaga kũhũthĩra mweke ũyũ wega. Wale ambao wajajitokeza kwa sasa, mimi nawahimiza wajitokeze kwa wingi, waweze kuja kusajiliwa kuwa wapiga kura kwa sababu muda inayoyoma. Ithuĩ nyĩrĩ ta mũtongoria no tũkwenderea gũtangathĩra andũ moe kura na nĩgetha gwakinya ihinda rĩa gĩthurano next year makahota gũtua matua marĩa magĩrĩire. No kwa ihinda rĩrĩ kuga ndirenda ũyũ tũtirateithania tondũ nĩtũhetwo haki ya kikatiba na demokrasia ya gwĩka ũguo kũgerera gwĩkura. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ikundi cia kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ mũno wa ndagũrĩti ya mũhuro nĩciĩyumĩrĩtie kũria thirikari mongerere kĩgĩna kĩao rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. Mũgĩte ngarama igũrũ ya mũtũrĩre nĩ matigĩte hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ kũgomania mabataro mao mothe, kũrĩa ningĩ matetetie gũtiganĩrio kwa amwe ao mũtaratara-inĩ wa kwamũkĩra marĩhi macio kũgerera thimũ ciao cia moko ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ, akũrũ arĩa mamũkagĩra kĩgĩna kĩa akũrũ rungu rwa mũbango wa Inua Jamii marenda thirikari kuongerera mbeca iria mamũkagĩra, makiuga 2,000 iria maheagwo o mweri itirarũmbũiya mabata mao kũigana. Tagwo Teresia Gĩtoto wa Thakayo Kariuki na ndi wa mĩaka 80. Nĩtwakenire rĩrĩa twaiguire nĩtwaheo mbia cia akũrũ na no twende kuongererwo. Nĩtũrathaitha thirikari ĩngĩtuongerera tondũ indo nĩikĩgĩte goro mũno, angĩ mena buesa na cukari na arĩ tũgakĩrĩa wiki ĩmwe, rĩu tũcirĩaga thikũ 2 o ũguo cigana. Ihinda-inĩ o rĩu nĩmarutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari rĩa kũmaheaga marĩhi maya kũhetũkĩra thimũ, makiuga kuma mũtaratara ũcio wambia amwe ao nĩmaikĩtio nja. Kama mimi niko na miaka 68 na kazi ile nafanya sio kazi ambayo nitaenda kupewa pension yoyote. Naona kama hizi pesa hata nikienda kupewa achinisaidii, sababu shilingi 2,000 ni pesa kidogo na siwezi kunisaidia. Wakorwo na gĩtĩ gĩa cubacĩti weri mbia icio nĩ ũgũtunywo na rĩngĩ waheirwo nĩ mũrata matige gũtũrora ũguo. Kũringana na Mwega Karika ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ikundi cia akũrũ makĩria ma 20 nĩ harĩ na bata wa kũrũnga watho wa kũramata akũrũ aya, akĩendekithia ũigananu kĩwatho oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa akũrũ bunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na nominated member wa bunge wa kũrũgamagĩrĩra maũndũ ma andũ akũrũ, tondũ tarĩu watho ũrarehwo wa social protection rĩ, andũ acio magĩtua marĩ oiki rĩngĩ na rĩngĩ no mariganĩrwo, na nĩkĩo mekũrehe tũcoke mĩaka twahĩtũkire. We are very concerned na social protection bill na nĩtũreganĩte nayo angĩkorwo gũtũcokia gũthiĩ gwĩka targeting leveled at the poverty. Nĩtũraigua ũru mũno tondũ president nĩatwĩrĩire nĩtũgũkorwo na bill ya andũ arĩa akũrũ ĩhĩtũkĩtio bunge nĩgetha tũgĩe na watho, no ningĩ ndĩrĩrakĩoneka. Andũ-inĩ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma itũra rĩa Rĩruta ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathingatĩte maabitha rũhonge rwa DCI mamateithĩrĩrie gwetha mwendwa wao ũrĩa worire thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine ciumia 2 thiru. Mũgĩte ngari ya mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 34 yacokire kuonekana ĩtiganĩirio ceceni-inĩ ya borithi, kũrĩa mbica cia CCTV cironania arũme 3 makĩmũruta ngari-inĩ yake ĩkĩahinya na gũcoka gwĩthara nake. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari nĩ amũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ ĩyo. Riboti yo ya Wacukeri na gathĩna kanini no wona arĩkia kwagĩrĩra nĩ tũgũkũrehera. Tũgĩthiĩ
na mbere. Family imwe tauni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro ĩihũrĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mũthuri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 34 kũnyitwo mĩgwate ciumia 2 hĩtũku tauni-inĩ ĩno na ndaigana kuoneka rĩngĩ. Kuringana na Rebecca Wanzala na ũrĩa nĩ mũtumia wa Fortune Muthina, augĩte mũthuri wake aumire mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ndacokire kuonekana rĩngĩ. Alitoka hapa kwa nyumba saa 11 akisema anaenda kuzunguka kidogo anarudi, lakini ilipofika saa 2 kumpigia simu hakupatikana. Nikatoka kwenda kumtafuta Mlolongo kwa sababu huwa anakuwa huko sana sana. Kwenda kwangu Mlolongo sikumpata, nikarudi kwa nyumba ilikuwa saa 6 usiku. Kesho yake Ijumaa nikaraukia kwenda kumtafuta. Hapo ndio nilipata gari yake kwa police station Kitengela. Wakati niliulizia mwenye gari yako wapi, niliambiwa walitiwa gari kama engine iko on na mwenye gari alitoweka, kuna wenye walimchukua na hawajulikani. Mutumia wake akiuga igeria rĩa kũmũcaria ceceni-inĩ ya borithi, thibitarĩ o hamwe na mocarĩ rĩkoretwo rĩtarĩ na umithio, na kũrĩa ningĩ mũkwa wa CCTV wonanĩtie akĩhithũkĩrwo nĩ arũme 3 arĩa marĩ na ngari mũthemba wa double cabin na kũmũruta ngari-inĩ yake na gũcoka gwĩthara nake, na kũrĩa rĩu ngari yake mũthemba wa Fielder ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela. CCTV inaonyeshana alikuwa na road na rough road kupenduka hivi na double cabin ilikuwa inatokea nyuma yake ikamcross mbele. Watu wakatoka kwa double cabin ndani, walikuwa wanaume 3 wakakuja kwa gari yake wakafungua na wakamtoa na wakamweka pingu na wakamweka kwa double cabin na wakarudi kwa gari. Kulikuwa na vitamba ya pool, tuko na pool table huko nyumbani, alikuwa anaenda kuweka, wakachukua hiyo kitamba na wakaenda naye na wakaacha hapo gari ikiwa hivyo. Family ĩno rĩu ĩgĩthingata maabitha a ũtuĩria kũmateithĩrĩria gũkũrana kũrĩa mũndũrũme ũyũ angĩkorwo arĩ, amu rĩu maihũrĩtwo nĩ kĩeha. Kilio changu ni mahali mume wangu wako amtoe, na kama mtu ako na makosa huwa anapelekwa kotini, si kufichwa, atolewe mahali yako. Ombi langu kwa serikali kama familia ni waweze kufanya upelelezi, tujue mali Fortune ako. Tumetabika kumtafuta, hatumpati. Hajai kuwa mtu mbaya kwa mtu yeyote. Nyumbani anapendwa na kila mtu. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro Getwo Wacuka wa KRA. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kwandĩkithia mahiũ kũgerera njĩra cia kĩrĩu na muoroto wa kũhũthia mĩhang'o ya kũrigita mĩrimũ ya mahiũ kaunti-inĩ ĩyo. Mũbango ũcio ũratwarithio na mbere hamwe na mũbango ũngĩ wa kũhe mahiũ njanjo ya kũmagitĩra kumana na mũrimũ wa foot and mouth, kũrĩa makĩria ma ng'ombe 40,000 itanyĩtwo kwamũkĩra njanjo ĩyo. Mwanĩkĩte Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũtara mahiũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti ĩno o hamwe na gũkorwo ĩkĩvurana mũrimũ wa kanua na mabũngo. Kaunti megũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa tara nyamũ iria ng'ombe iria ndĩ nacio na maci identify na macoke madecere nĩ tondũ wa mũrimũ wa foot and mouth, na kwoguo ng'ombe yakwa nengiũra ndo ibote kwethwa tondu nderwa atĩ nĩ ta vũrĩa mũndũ agwataga kĩrore. Kwoguo gũtĩ ng'ombe bwanene na ĩrĩa ĩngĩ mũningo wayo vũrĩa Ngai amĩũmbĩte. Kũringana na minista wa ũrĩmi thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara, mũbango nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia arĩmi na njĩra nene. Tũratangĩti ng'ombe 80,000 na so far nĩ tũhotete wiki icio 2 tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ, tũhotete gũtheca ng'ombe 11,000 manyitanire na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ. Kwĩna ofisa itũ kũndũ guothe county, no Kirinyaga nĩ tũhotete kũmĩiganania hamwe na maũndũ marĩa twĩkaga o mwaka. Nĩ tũcanjaga ng'ombe citũ o mwaka, kwa hivyo tunashikania kwa pamoja. Pia tukichanja hizi ng'ombe tuna target kufikia market ya wanyama wetu na products za wanyama wetu kama vile nyama kwa Kenya na kwa nchi zote. Kuringana na matarairo ng'ombe cio magĩtongorwo nĩ Mangirĩtu Wambui vamwe na Karani Mũtugi nĩ mugĩte mũbango wa gũtarĩrwo ng'ombe cio nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona ũravũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Yetu hapa katika Uzuri Dairy Farm tuko na ng'ombe 146 zenye tumejijasili kwa county ndio ikuje itupatie chanjo ya foot and mouth. Magĩkaga Kirinyaga yothe nĩ mekũthi na information kana nĩ mekũmenya mũigana wa ng'ombe citũ thĩinĩ wa Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na riboti ya Johnson Mũrĩithi tũtirihĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff
Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 1. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. That's true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba moko lino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Chukuna wawa ilimu na karuba moko lino. Tuge Shua. Love you. Mathogora maidodo nyuini ukireherwo ni Inoro FM niria kinya ihinda ringi muthikiriria wa Inoro FM twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria wonjoria uregariura tukianjiriria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mwandiki witu Johnson Muriithi araniirie na wonjoria mwena ucio ni thiini wa thoko ya Kianjiru mathaini ma hwaini kuria turataririo ni wonjoria uria marakorwo makiendia indo ciao pamwe na uria marakorwo magicigura kwa ninginya na nyendagiria ba Kianjiru waru gasuku turendia na 160 arafu nyanya turendia na 130 igitunguru na kio turendia na 130 1 kilo imwe na cabbage kana mboga nayo turendia kuma 50 na 40 ona 30 carrot nacio turendia na 80 kilo kuku angi magitariria kuria marakorwo makiruta indo ici no uria marakorwo magiciendia kama litojitagwa maginjoki nyanya gasuku ni 120 waru ni twongerete na bei nene muno tondu turendia na 160 gitunguru ni kibacire umuthi tugucuragirwa na ciringi gana tugakendia na 120 mboga tukamiendia ethi muno tha ici tondu mboga murimi ndagutekwa ngiumira mboga turaigura na kibao tukaciendia ciringi 30 karati tha ici iguru muno irauma ciringi 80 kilo kuma ethi muno turamigura na ciringi 10 terere tukagura na ciringi 10 tuobe turia tuobaga tukatwendia ciringi 10 na tutiraturutira mbia wega FM kuma ndonyi-ini citu mwena wa Kianjiru njitagwo Johnson Muriithi tuingire kaunti-ini ya Nyandarua mwandiki witu Patrice Mbili atutaririe uria indo citiganite cirendio mwena ucio tukimurika mathogora mwanya nindikinyitie thiini wa thoko ya wendia tauni-ini nini ya Sharagita thiini wa kaunti ya Nyandarua na mathogora mahana to bebe cirendio o kilo ciringi 75 nguku waru irefe cikendio ciringi 950 mboco cirendio na kilo na o kilo ni ciringi 80 ngwaci cirendio gibango gia ithano ciringi 120 ifaifae rendio ciringi 100 o rimwe nguku minji cikendio o kilo ciringi 90 gitunguru kia ngwaci kirendio o kilo ciringi 70 nguku kabici ikendio o imwe gatakati ga ciringi 40 nginya ciringi 50 avocado radio avocado imwe gatakati ga ciringi 25 nginya ciringi 30 kuringana na uria eigana kuma tauni-ini nini ya wendia ya Sharagita thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljoro County-ini ya Nyandarua
Jetagwo Patrice Simbili na mashino motokotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini gikwendithiria onjoria mwega nie njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatito nginya Gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro ceceni ya ũndũire. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston Massachusetts. Tunatuikania wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiredia tafarira ya showa. Juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Showa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathiĩ. Showa ona tore nawe kona
kasi nekwira tuthie nawe ukajiraga kandeke mwari ndugui gutire handu wingiathire mutari hamwe niwaboaga waniye niwaboaga naboekaga muno ukire ng'ano icio niwaboaga uima ihatirina naboekaga muno nanokio ukuona ndoimirire your house not more sharpshooters toke sokoira nire hanini waniye oyaga rugamu ukerorera pisa siaria mwane dana na okavere aigua wairu moike na guthire kamunogoro niwanjiraga kaike waniye ati turi nawe ndunaganie ndi sexy toreka njuria aciake marĩ ndũgũĩ maĩndia kaĩ magĩtũragĩro hau niwaboaga waniĩ niwaboaga ndaboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio niwaboaga ũima ihatirina ndaboekaga mũno na nokio ũkuona ndoimĩrire shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua ndaririkana tarĩrĩa wanjĩraga ũrĩa mwathiĩte Dubai na kanda yaku okũrĩa happy na ndamenya ndirĩ hinya-ĩ mahĩtia ngona taitatũmaga ũiganĩre gĩtige kũnya ndĩkĩra marũa ũkĩnjũragia kahihi wanjĩkire atĩa nĩwatũmire ngũmenye na kĩmenyũkia-ĩ ona tũrĩ nawe ndaiguaga henekete niwaboaga waniĩ niwaboaga ndaboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio niwaboaga ũima ihatirina ndaboekaga mũno na nokio ũkuona ndoimĩre waniĩ waboaga kũboa ni ile selection ni ile selection shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua nayo selection nĩ ya Wanjaro Njaro ũrwa matia rũrũ ĩtagwo kũboeka mũndũ gwĩtwo mwalimu George Wanjaro thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 32 good evening na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya shua mũthenya mwega wa tariki 9 mweri wa kana mwaka wa 2026 gũkũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe nginya ciahande wega thaa 1 hwaĩ-inĩ nĩ gũcũacũa twĩna mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnũthia wa Njenga ũrĩa gũkorwo akĩingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũhete gĩathĩ ciũria iria ũkoretwo ũkĩũria nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ciũria iria ũkoretwo ũkĩũria tũtacoketie hatutu 989 nĩho tũgũcicokeria ũmũthĩ tũtarĩ na maũndũ mangĩ tũtanyĩte gwĩka hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mũbango wa Q&A questions and answers. In the meantime tukunyitia ũgeni nĩguo twĩharĩrie gũcũacũa twĩ hamwe mũthenya mwega wa aramithi ya mũrigitani Health Thursday. Ni njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũĩmbũ Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe gakoreterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello.
Kana atia. Ndire na uru. Yakwa ni njega. Witu itura ni riega. Cikaro ni njega. Andu othe ni ega. Twana ni twega. Turonga na makai meri. Gaka kanini no karathi na mbere na kuga. Tutu tungi no tugithiete ona mbere wega. Wambui na riu ni acokereirie wira ndari handu. Riu ndari wira atararuta. Mucokageria thutha wa ihinda rigana atia gikurino. Gikurino ni thiku 7. Thiku 7. Ti gucoka wira utari wonwo ni thiku 7 utonetwo no. Yani ndukareke mwana ono. Mwana omuhumbire. Humbire mwana. Thiku 7. Kareba ohagwe na no ahita. Acha no kuria atiriri. Nyonaga atiriri. Twana twa gikurino. Wenda kuhaga ku. Gatirie na problem. No ndikohe nie onginyaga kia decidera. Kage decide guikara na kio kika. Kage decide kwaga gekuoho gitambaya biu kagikirwa kaneti. Ni hari gakofia karia twana twikiragwo. Karoriri. Acha ti karoriri. Twana twendaga riri. Gakofia kafio. Kare karikito Israel. Acha kaune kanino gitikalitha bitu. Kana riri. Gakofia kahana gato. Takafakuri. Ego alina shipu ya lele. Ya guneko ya gara ni ya iria. One. Ni tuo mabago ikirwo. Then yu magacoka makimenya kuhakira. Automati mamenya ati akuha. Guthomithio kuhakira bana mucie kana kanitha. No uthomithirio mucie kana kanitha. No na wikore ui. Uguo tono rero andu aria mareka ati. Hata no ukonia. Kotika ile tu atikake heta mutimia. Maithe ukienda nguhere ciana kiremba no nguhere. Ugekuo kare kangiohone kare kanini onginyaga kinyirire kuhota gwika atia. Gutue itua ria guikara na kio ku. Ya wairimu. Bana. Nyina wao. Nyina wao acha. Guteithie. No mwikire tu karemba kagia tu ya gukukweli. No na gukire uguo ri andu niega generally andu niega na gwakuona kundina keigwa ta kuri kau bana ndona wacha mukari ndona maundu mothe ni mega andu akoda matiga me happy ni kigia tumwambie na karebo kau kawa nja gaka gakumboa niwe ni uru muno kwira chari yaku ugu kana muthuri muhikanitio mwirage ati uria mwekana kanderia mwari nayo. You know it is not good. You know bad manners. Kwira chari atiriri. Nona nie. Ona jo. Ni ade hagira tu snap toto. Afule. Nona. Eta wadi mwagianyi hagi ati sagi. Sagi. Nona sagi. Nona aginya thina guku cia maini cia thuri. Wakani okana muratina. Ewe umakia maini na donoka na kido. Kwa jaro koro ahiketio ni muthuri mukoro. Makihitania na kaingi atimia acio mahikite kundu kuingi micie miingire kaingi nio mahitagirio tio mahitagirio uromuria ati haya mwasi mwekaniri atia yo ni ngoma ya mundu ana mwasi ri ucio ni mundu Mudu aula muna mudu wa kifiri. Mudu wa kifiri ni uriko. Kifiri agosho. Kili kaludhaju keruo muno. Ocho tiga nake. Ngoma ya mundu. Haya sawa iriri. Edu. Ndeto cia edu tigana cio. Tigana ndeto cia edu. Leo kava tikava mwas maita 10. Aya
Kendu mundu wejagwo njuire yothe akiinuka uraigua tekirite helmet na ndangĩinũka na kĩndũ ona kĩũgua mundu ragukiria thathi toruge ngũkũra ndiĩrĩ okire nayo ciona ndiendaga kũmũririkana. No sawa ĩrĩrĩ basi ĩrĩrĩ yũrĩa Jairo tigana Jairo mundu wa siripu okaga siripuoka na arasiripuoka na itimea Jairo no mundu ndarĩire kĩama agĩũka na mĩici Jairo akĩrĩa njũrage Jairo nĩ angĩanjũragire ini Jairo akũrĩire thimũ na ngĩinũka akĩhũra ngeta ngĩkora akĩendia thimũ ĩyo gĩthũra-inĩ ngĩmuona Jairo nĩ mũndũ ona ti kabakue ona ndĩraigua thutha nĩ arahikirie mũtumia ũngĩ na maratigana na mũka. Haya gĩtwĩre atĩrĩrĩ atĩ basi nĩkĩmũrekania na Njogi nake no mũndũ wa kũhũrĩra mamu wao thimũ thaa thita cia ũtukũ amũragie gwĩka atĩa ũcio nĩ mũndũ Njogi mũriũ kena andũ awa maiyũrie kũu nyũmba matinde maigĩrĩire magũrũ igũrũ wĩra wao no matunda ipo ciakwa matiũĩ ipo ĩrĩagwo ĩmwe ndakwĩra maingĩra burinji ũrarĩ hapo njoko makũrĩa ĩko manine nĩ mũndũ nake mũndũ kũrĩa hapo na agacokera mũndũ ũrarĩ hapo igĩrĩ na nĩ mũgeni mundu raruta hapo burinji agoka kamĩrĩ ũguo na makoro yake ĩrĩa konũra kona gathiga na kahiũ nĩũkũmũte. Haya ĩrĩrĩ Carlos tondũ nĩwe mũrai nake ica ikuhĩ biũ rĩ Carlos nĩkĩ aragwĩkire? Carlos nĩ ona tũtinaikara nake wakĩrĩte nĩ athire wiki igĩrĩ. Carlos history yake mũndũ ciana ndũngĩciara itakĩnyĩte ithatũ mũndũ wa matriplet na mũtumia ũcio ũngĩ wake agĩire triplet wega gũkorwo na ciana cigana ndagĩa triplet icio nĩ ciana ithathatũ na ciakwa ithatũ nĩ akũhota kũrera ciana kenda ta Gĩkũyũ na Mũmbi. Atĩrĩrĩ atĩ ndũkĩhikĩre Kanyingĩ ũyũ ũrakwenda tigana Kanyingĩ nake nĩ kĩeka kĩrema mũgongo Kanyingĩ rĩ tuonaga ũrĩa kamũtwe kanini kamũtwe kau no kahota kũ-accommodate hakiri cikũhota kũrũgamia mũciĩ. Arabu Kanyingĩ rĩ ĩno Kanyingĩ ndaraikara na mũtumia na ndakue Kanyingĩ nĩ wa kĩero gĩtune haya hagĩthiĩ atĩrĩrĩ ongo ndũgũkĩra Kanyingĩ rĩ ongo ndũkwenda Kanyingĩ ĩkoguo nona Mbũcĩ tiga Mbũcĩ tigana Mbũcĩ ori nĩ akĩrua agĩthiĩ na gũkũ kwa mama we ũcio no twambire tũhakikici hadi kwenda atĩrĩrĩ mũhiki ũcio rĩ aramena Mbũcĩ auga atĩrĩrĩ ai Mbũcĩ nĩ takĩ mũndũ guokire mĩici akĩrara itangi Mbũcĩ no mũndũ ũkagĩra gwitũ thaa igĩrĩ agĩtaga mũciria mumagarie aikaria Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe shoa Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Tũgũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Waikio ndũhĩtĩkaga
ona ngongo na ngongo Njoki aliye Ndĩranjĩra gũjenerĩta kuma mwena wa andũ akatara Kaya kuma Boston, Massachusetts turatuĩkania Wagoi kuma Wichita, Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Juguna na karibu maigi Kadathima ona ĩkatumamenye maũndũ maingĩ. Thank you. wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Health Thursday tũgĩshua
rwetagwo gutire mundu utari mamu wao ndu wa gitumi kiu ugithie wagwo o kwagwo ariga we guthie kwi mamu wao witagwo Beri anyita uhoro gethie ngwage na nongione ningi guti ri mundu utari mamu wao ohoro nene na the moment riria twita andu tukamenya atiriri gutire mundu utari mamu wao ri mathina maingi maria maraturi umuthi matigaturi hindi ingi tondu riri urathi ugakora ganda meri magianire na muhiki wayo mutumia magianire marana no kurwa marangati riu gutire mundu utari mamu wao gutire mundu utari mamu wao na no wikare ku kwi mamu wanyu na we kwi mamu wanyu ri probably we moko-ini megega gitigwa it is true, it is very true. Na ningiri no tukwenda hindi mwe tubundithia andu atiriri tiga kuroraga andu no kamathukia na maitho tu tondu kandeno tu ina rasta ri wena kaundu yani riu chari cio ciikira tu rasta kana cikienjwo guku tumiena igatigia gicwiri kinene haha ucigabira uguo manyamu uguo igacoka ikahura ri ikeyandikithia X hau cikiandikithia ka X kana gazedi haha kiongo uguo ingiri guku ikienjwo miena ikarama haha iguru uguo gacwiri kau gakanyitirwo na haha ngata gakanyitirwo tu rasta ni kamuhu no ni karasta ndona i chari icio ri to some extent ni cioneka ta cire njegega ukira mundu riu wa kawaida mundu ikarite yo utaithio kwa ja areke ni tie kuhikira ho irio ri ndeithio tukao tuthukite inyamu no kore muhiki ati akwite na mukuri no ndari akia shukire badikioraga gaigwa ungikora muhiki ukwite na mukuri no ri kwaja wana hau tiga moneka gati TV-ini na radio-ini anga mukuri no wana hau hanyu wale ati muhiki ati Modest na akwiriire ho mukuri no inya atiriri ono horo ni atiriri riu ta inyuire inyuire no muoneke ta mutariega riu kanda icio ciena turasta tutina rasta tutindaite we kaundu mundu ndayaga njuire karundu kanini tu gacigo kanini kana kandae tuteru haka mwena-ini DJ Flash itaga flash uguo kana iguru kudai tucire ta ikonyore kana kandaita riu nona ta gikonyore given an opportunity tuigwo on level grounds na ithuire tukire itoru ningi no twarie ona ni muno gutige atiriri makiaria ri gikonyore ti mugi murendo murugamio haria na murore na kuria na murore na kuria na tukireki riu ri situation nditewe ngiuka ri likelihood tugehe na hiki kenda likelihood yao the kenda uko thutha wake iguru muno niguo iguru muno inyu na kamonde ri ithina kamonde acha reke tuthondeke wegega haria hiki 10 abu akona we na gikonyore acha hiki 20 gikonyore nawe na kamonde nani turore na kuria gikonyore ri agikona kindu 13 na mugwanja ni ngio tutigeirie weri ukorwo na neri nani umwe magithira kamonde atakiri atiriri kamonde mundu uri nagira ngai uguo ri nawe kurira muhiki ukore gikonyore ri na ikumi au yathi na 13 atiriri utukimuthira na mwagaruruka ri riu mamuone othio ri aya tatuma nao mathia wa gikonyore
Gikonyoreka kona 20 na ni 0 na 0 na kamode 0 fio ya fio na fio. Haya. Watuhudhire elimination method. Kamode ni ko kangeba kuinuka. Leuli atiriri sometime ahikire matendaga riri kuona ta mundu hihi na rasta ona chari kuona chari ni hana uru no ina marasta tu no ni hana uru vio no ni rakenia hiki nona i our women thini wa community itu ya Gikuyu ona no marendo ma debriefo oro wigi kora standards outside uria mundu angikwa hana nona i probably you would be surprised that riri mundu uria ungioneka tatari mwega ona hanini ri he would make the greatest father of them all nona i atiriri tondu kugia mwana riu na ti uhoro wakugia mwana wakiri rugano riu ruimako taruri nona na ithuarume rimwe turoraga hiki na mahuthi ukona muhiki ucio ni muthaka biu na ona kinando heire ngara nona ke mwage mwana ri na ngimwiteithirie nginya na homework ya nathari Gawati hiyo na kinando heire ko waire ngara warorire kinanda atiriri kindo kiruta kuthura mutimia muri rwimbo-ini ati urathurire mutimia waku dashi-ini aya you may end up with a good dancer but find she is useless ukoya rakurugira itumbi na mai na tiboiro atiriri yarakureke kurugire omelette atiriri going mutimia arahũthĩra gĩtarũ rũtakĩa ornament atiriri going forward ri ta community ni twendo turore beyond uria mundu angikwa akionekana maitho. It is true haria mwacemania na uria wamuona ri you need to make choice iria ukumekire ndigakorwe busy tuona looks na guo wona na kiurona because deep down no thio gakora ati the exact opposite ya kiria we mwene ongiendire kana what you would have found ideal this is the exact opposite is it tera daikaja mbere ya thaa 11 goko ni ceceni yaku nawe ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karũgamo Mũkũrinũ naona bora afadhali nioe mke basi muwe wawili imepungua yangu imani wananicheka ona majirani penzi nilokumwagia utamwondoa unanishia wazazi wanaulizia mpaka lini watasubiria na yaheshimu yako maamuzi mara mbili fikiria ujana moshia una ujuzi sote njia tunapitia na yaheshimu yako maamuzi ujana moshia una ujuzi mke wangu naona bado hujaridhia kuishi na mimi naona bado ndo maana hutaki kuzaa na mimi naona bado hujaridhia kuishi na mimi naona bado ndo maana hutaki kuzaa na mimi unaogofya hadharani na matisho za mke wa pili najawamie na majonzi kwa kujua tena hauniamini naomba uwe na subira sio eti sitaki kukuzalia wakati wetu utafika tuwe na sisi familia ya heshimu yangu maamuzi naomba mpenzi wewe subiria hili jambo nzito la uzazi bado mie nalifikiria heshimu yangu maamuzi hili jambo si la ujuzi bado mie nafikiria naomba bado muda hujafika kuzana we naomba bado subiri kidogo bwana naomba bado muda hujafika kuzana we naomba bado subiri kidogo bwana we nimejaribu kukwambia japo tuzae hata mtoto mmoja majibu nimesubiria sikuelewa
deli unasema ngoja. Unaogopa kupoteza ujana, unataka tuishi kama jana. Eti bado mapema, kifungu gani cha ndoa kimesema? Ya heshimu yangu maamuzi, naomba mpenzi wewe subiria. Hili jambo nzito la uzazi, bado mie nalifikiria. Na ya heshimu yako maamuzi, ujana moshi hauna ujuzi, mke wangu naona bado hujaridhia kuishi na mimi. Naona bado ndo maana hutaki kuzaa na mimi. Naomba bado muda hujafika kuzaa na wewe. Naomba bado subiri kidogo bwana we. Subiri we, acha papara, muda wetu utafika. Amelina Sudi Boy urwetagwo naona bado bana ni mundu gwitwariri Sudi Boy arera Amelina atiriri ni ndiona ona riu nduri tayari kugetwana nduri tayari kuhetwana ni tondu andu agwitu no guteta ni tondu aramwira naona bado akakerwa atiriri ni hida itari ikinyu kugetwana nau nawe kuyatona nawe tugatugwe matemo Robert wa mukire matemo mane mathaa 11 ni jitagwo itha wa irimu jitagwo itha wa boina neni ndehangeire kaboina ina ngirotera Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni sheshe ni hakuhi na Inoro FM matamo ma mohoro. Andũ a family ya mũrutwo wa mwaka wa mbere thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani KMTC kaunti-inĩ ya Nyeri Sheila Chebet nĩ mathingatĩte thirikari mateithie gũkinyĩra kĩhoto gĩake. Mũrutwo ũcio ũragirwo ciumia igĩrĩ thiru arĩ thukuru-inĩ kũrĩa mwĩkũĩro mũnene wa ngero ĩyo ũrano mũrutwo acokire gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Na hĩndĩ igongona rĩa mathiko make rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa Ole Nguruni kũrĩ Soi ya mũhuro, mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ maramũcakaire ta mũirĩtu ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Marikito Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Sheila Chebet wa mĩaka 20 rĩratabanĩirio kwao mũciĩ mwena wa Ole Nguruni kũrĩ Soi ya mũhuro, agĩcakaywo nĩ andũ a famĩlĩ yake, andũ a itũũra hamwe na arutwo arĩa marathomaga nake. Some people pass through our lives quickly and quietly, but leave footsteps and footprints that will never fade. That was Sheila Chebet. Rest in peace, Msupa. Sheila was a student, a good girl, but she was killed. Serikali tunaomba apate justice. It is so painful to the family, losing their child, a beautiful girl that we have lost. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ aria mathingatĩte kĩhoto gĩa Sheila ũrĩa woragirwo nĩ mũrutwo ũĩkaine ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Ati sheria inafuatilia mpaka lini? Tunataka kuona huyo akiletwa mchana peupe, tukiona Kenya mzima ikiona, alafu awekwe kama anawekwa jela, awekwe ili roho zetu ziweze kutulia. Ithe wa Sheila Johnston Korir acakaĩte mwarĩta mũndũ ũrarĩ na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ, akĩenda mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno onane na guoko kwa watho. Iko chungu sana, kuanzia mtoto, kuanzia nursery mpaka class 1 mpaka kumaliza high school mpaka umeweka college. Hiyo ndio ngumu sana, lakini nimekujaribu, lakini sijafikisha mwisho. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ yoretio kwambĩka mĩtaratara mĩega ya kũgitĩra arutwo a mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ, kuona makoretwo magĩtũngio ngero cia magigi mahinda kwa mahinda. Kuna sheria isitengenezwe katika national kwamba ambayo itakuwa ikisuia na kusaidia wasichana wetu pamoja na vijana. Sisi hatuna nguvu, sisi tu tuko kama wasichana na wamama. Musitufanyie kitu mbaya. We felt very bad.
Hadoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Olenguruoni gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya Muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Atwarithia nduthi kaunti-ini ya Mombasa nĩ macakaĩtie ũnyihu wa maguta inyuĩro-inĩ ngũrani cia maguta kaunti-inĩ ĩyo. Makiaria mwena wa Mvita, atwarithia acio maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ magĩetha maguta nĩguo mahote kũruta mawĩra mao ma oro mũthenya. Mwandĩki Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Gũkũ mĩena mĩingĩ ya bũrũri ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta, gĩcunjĩ kĩa atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Mombasa nao nĩ matarĩirie makaya mao igũrũ rĩgiĩ wagi wa maguta. Marĩtwa njĩtagwo Evelyn kana Wangari, ndĩta mũtumia ũrutaga sector ya tuk-tuk kana transport, ndutaga Mombasa town center. Nĩ tũkoretwo na shortage ya maguta, gũkorwo hena mathĩna, gũtirĩ maguta. Onakorwo nĩ harĩ ni kidogo. Rĩu gũkora hena mathĩna mũno ũgĩthiĩ petrol station ũkahũra raini, ũgakarũgama kwa ihinda. Kweli hali vile iko sahihi kuhusiana na mafuta mazee, hali inakuwa ngumu kwa sababu unaweza zunguka kama petrol station 3-4 hivi unapata hakuna mafuta. Mathiĩte na mbere na kuuga thĩna ũyũ waya ona gũcũngĩrĩria ngarama ya indo ingĩ cia mũtũrĩre kwambatĩra. Niĩ hakwa nĩna ta thikũ igĩrĩ kuma wambĩrĩrie thĩna ũyũ, thĩna nĩ nginyari mũno nĩ Shell akora hena laini mũno ona outside town mwena ta Baburi, Mshomoroni, Shell cina thĩna mũno na Total. Oho marauga marĩ na ihoru kuuga maya kuona ona mathogora mathi gũthiĩ mena ngũrani ona mo magĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Itaathiri vitu vingi sana, especially mwananchi wa kawaida ataathirika sana, manake transport itakuwa juu, bei ya vyakula itapanda sana, manake mafuta inategemewa kwa vitu vingi sana. Rĩu maroria thirikari ĩingĩrĩre na ĩgerie kũhorohia thĩna ũyũ, makiuga thirikari ĩkoretwo kiuga kũrĩ na maguta ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ohoe bũrũri na thirikari ya President Ruto ingĩrĩre gatagatĩ tondũ ithuĩ ta andũ a transport sector nĩtũrathĩnĩka na haha niho tũrutaga mũtu witũ wa mũthenya. Tunaomba serikali at least waangalie vile huko kama vile walisema mafuta yako basi watufungulie mafuta watuletee kwa petrol station, sababu kama bodaboda mazee tunasumbuka sana. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Matuma mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 2. Shua. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Onangogo. Tago Joki alie Ndĩrajĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turakĩwĩkania Wanajua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Njuguna na karibu Maithira. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu
Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiamo brother kohana atia kona kata otinda mbura reke kure ndwe wa njori uria kohana reke kure reke kure tuhande ndakwira na riu ninge iria imigunda ri itigakiume ona ndakenai muini we haha ri araigire ati mbura ri ati yurage kaguna indo iria ciothe imuoyo na noguo gugitarie kiria kiangenia ri warithuri no ninge kairitu ke haha itu ndakoroga gitua managu barabara managu ti mugunda wako gatuite managu gwikirite gitonu na namenyore managu mendagio goro thiko ici atia makurite bara ni akirimo mehandaga mebura matiuraga niguo na no tuhinyiririo ni anene na atongoria ngai arehe mbura tuhunage niguo we muhonu ndungitidoke maidi horo wa mundu ura rakuhinyiriria ona no urie kiria giothe kironeka tondu mbura ikuragia indo nyingi ona ndirari uganda ndugathekerere ndirarire ngima ya nguya haya ona nguya ari ona to uganda nona na haha western nikuo ndari college ya urutani na haha western handu hetagwo Eregi Teachers College hau maragurire nguya cingiumirire ri nginya rimwe ria twathomithagia nao ri ndamona na mikebi magicihata na undu mwe marakagia wa nguya ri tondu ciopoka cia munyuka mathagu iticokaga kumira mangiri ni ndui kureithiaga riu ri ni gwetha gukwira undu umwe na unjigue niguo Wadaro ni kuri ngai matuine na ndi uyu witu ri auragia mbura kwa mutheni na gwa gitonga ona to uguo wiki auragia kwa muhonoki na kwa murogi haya ngai muhonoki angireka kuri mari nake murogi arime na hande mbegu njega na itiririe bataraitha ri ni akagetha murogi akagetha muhonoki gwake kuyurite thangari. Oh my god. Uguo niguo ugai uhuana. Haya. Uguo niguo ugai uhana. Na ngwire atiriri. Nona mbura eno. Iraura. Niguo. Nayo ngai na vitina. Ndirathereria gitonga. Ithereragio wathini. Itonga ni iratheririo Nairobi na mitoka yao. Haya. Matikioi we ngai aratuire ngari icio tutarui matonya kuringa kuria mai maragera iguru wa ndaracai we ndironaga magithererio andu makiugaga mbu urenda kunjira gitonga no gikue no gikue no githererio mai matire gitonga kana muthini mundu wothe athaka na muri haya reke njire andu mera mwandiko maroiga atiriri thini wa Thaburi 128 yes na ni ukona ciana cia ciana ciaku yes kwa Israeli korogwo ameni niguo ni Wadaro na witikira ndinaguo yes na ningukuagira witikio tondu nyonaga rimwe tari ni ndiragukuira ithui tutikoimathi ithuĩ tugutura tutonete twana twitu niguo already twi maguka ithuĩ twi maguka ciana icio iratwĩta guka-rĩ ona ndera gathairwo wa macaũ atĩrĩrĩ ũhiki wa Riwa wa Werũ-rĩ na wa Kese wa Mĩrĩ-rĩ yes na wa Kiregi wa Mĩrĩ-rĩ na wa Wairimu wa Samiri yes ngakorwo njikarĩte rungu rwa kamũtĩ ndĩna kamũkwanjũ kuragio atiriri athuri aria ni matwarirwo gya kuria athuri aria ni marite kanyamu na matwarirwo kanyamu kororo na mbura ni yure ngikwendie niguo nawe tugutura nawe ndugukua niguo athio ni tuguikara ni tugutura nigetha tukenere wega wa Jehova niguo nie ndigukua ni gutura muoyo nayo ithu ya gutura ri ni kuiguithania na Jehova amen kuiguithania nake ni hitho nene ma no andara niguo athio reke nyinuke reke tukahuruka ndathie ndiri guthagumia kiu anjira ni na nie ri oima haha ri ndathi gwethaga therei tutiirigaine na ungeithirie muthuri ucio na niwe ndonaga wega ri wingi gweterera goka ri ni tuguikaranga kenga mwethe ari nie haya
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. The Shri Jain Youth League ni maragwetira rigitani utari marihi wa mwaka uyu kuria makaheana utungata wa uthurimi wa maitho matu maniuro na mumero niyo ENT uria ugatongorio ni rigitani ya kuma bururi wa India wakana tariki 9 mweri uyu urigitani uratafanirio thukuru-ini wa muthingi wa Matiani DEB Kitui, Michuki Technical Training Institute Kagema, thukuru-ini wa muthingi wa Mutithi Mwea na thibitari-ini wa Migwani Sub District. Urigitani no uthurimi uyu gukorwo githie na mbere thukuru-ini wa MP Shachani ya Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu kwambĩrĩria tariki 10 nginya tariki 15 mweri uyu. Urigitani utari marihi wa the SHA Free Eye and ENT rugamĩrĩirwo ni the Shri Jain Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni Noro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ogeni. The Shri Jain Youth League ni maragwetira rigitani utari marihi wa mwaka uyu kuria makaheana utungata wa uthurimi wa maitho matu maniuro na mumero niyo ENT uria ugatongorio ni rigitani ya kuma bururi wa India wakana tariki 9 mweri uyu urigitani uratafanirio thukuru-ini wa muthingi wa Matiani DEB Kitui, Michuki Technical Training Institute Kagema, thukuru-ini wa muthingi wa Mutithi Mwea na thibitari-ini wa Migwani Sub District. Urigitani no uthurimi uyu gukorwo githie na mbere thukuru-ini wa MP Shachani ya Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu kwambĩrĩria tariki 10 nginya tariki 15 mweri uyu. Urigitani utari marihi wa the SHA Free Eye and ENT rugamĩrĩirwo ni the Shri Jain Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni Noro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ogeni. Shua kwendeka guti gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari. Ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe. Na riu wina Starsoft Water Lily Sensations njeru mutarariko nduthiraga na ihenya. Ikiritwo mutarariko mwega, nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo, ugaikara wiganire wega muthenya mugima. Na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Aikaria gatamayo guthie mutamayo kinya gitamayo gatondo o kinya metondo-ini othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua Round 2. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
aikari gatamayo guthie mutamayo nginya gitamayo gatundu o nginya mitondo-ini othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Metagwo the Cranberries. The Cranberries. Arũrĩtagwo Zombie. Nĩ Zombie. Zombie nĩ njũĩ. Kĩndũ gĩikairia Avana. Zombie zombie maita maingĩ rĩ ĩribaga harĩ non-living beings iria cigwetagwo atĩrĩ atĩ no cituĩke rĩrĩ no cirugũrĩrio thĩinĩ wa laboratories. Rĩu rwĩmbo rĩ rwĩ gĩkĩro-inĩ kĩa rock noguo kĩrahũrwo gita zing icio gita cihũragwo rocks. The Cranberries thaa 11:23. Rĩu rĩ harĩ andũ ndĩrenda kũhe pole mũthuri wa bata mũno wa kũrĩa gwitũ Ngorika wĩtagwo kwa mũthuri wĩtagwo Ciĩra rĩ nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake nĩ cũcũ wa Ivani harĩ kandenge ikoragwo kũu wĩtagwo Ivani rĩu nĩ cũcũ wa Ivani no mũthuri wake etagwo Ciĩra rĩ is one of the nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ philanthropists, andũ aheani atugi tondũ nĩ arutĩte mũgũnda wake akahe a public school etagwo Ciĩra Primary School. Etagwo Ciĩra Primary tondũ yakĩtwo kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Ciĩra. Rĩu tũgakĩhe Ciĩra na ciana ciake na tũguka twake na tũcukuru na tũihwa othe rĩ mamũkĩre pole citũ. Nĩ maĩ nĩ imba gwake no hau auma Ngorika town ũhĩtũke thibitarĩ rĩ ũrĩ thukuru wa Josenem Primary rĩ opposite kũrĩkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Ciĩra. Nĩ mũrĩmi woma nĩ mũthuri ũkĩrĩ ona gĩthaka gĩake we ũngĩkĩigua mũndũ ũrakĩhota gũkĩhe thukuru mũgũnda rĩ ithe ndũgũkĩona ũcio ti gĩa gũtahia nĩ mũthuri ũkĩrĩ ona tũindo twake. So pole sana nĩ baba witũ wa kũu Ngorika nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ harĩ mũthuri ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte ngũgeithie no ũcio nake rĩ nake nĩ anjĩtĩte na aranjĩrĩte tũgathiĩ nawe etagwo guka rĩ rĩtwa rĩake nĩguo tũmwĩtaga no nĩ ciamani wa kanitha ciothe cia Idi gwĩcia nĩ Laikipia mwena wa Laikipia. Rĩu rĩ guka nake rĩ aranjĩrĩte tũkamũtwara igongona mweri 12 ti Sunday ĩno kanitha-inĩ wa AIPCA Muhotetu waigua nĩ kũraihu nĩ Laikipia Muhotetu wa kanitha wa Idi wa Muhotetu tũgathiĩ kũu tũthi tũgathome nake tondũ nĩ agakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho etagwo David Dumia rĩtwa rĩake David Dumia mũthuri mwega mũno nake ndonire nĩ mũthuri ũgũkĩmenya ndigucia kũrĩ bishop wa Idi ũrĩ bũrũri ũyũ ũtoĩ Dumia ũtoĩ guka he's also a very good man na akoragwo arĩ mũthikĩrĩria witũ woma very very good man nĩ ũhoro mũnene ma ona agĩcokia ngatho Thanksgiving nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa thabarĩ ya wĩtĩkio githĩ it is very very true ũguo no tũgĩthiĩ nake hau tũngĩkĩmũteithĩrĩria gũgĩcokia appreciation rĩrĩa appreciation day yake na gũciane gũtikenditi mũndũ atĩ mũhũthũ ũguo kũgĩgua chairman ũratuĩka wa diocese agatuĩka wengĩ he's also a good man ũmũria atĩrĩrĩ kana nĩoĩ chairman Koigi no nginya makone moyaine akorwo Kiambu etagwo Koigi. Rĩu rĩ mũthenya wa rũciũ rĩ nĩguo kwĩna mathiko ma cũcũ wa Ihenya mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ witũ Sabeki wĩtagwo Arĩci wa Ihenya cũcũ wao akahurũkio mũthenya wa rũciũ pole sana ũrĩa wĩtagwo Alice Nderitu kana nyina wa Maina wa Gathũngũ akahurũkio rũciũ na bamĩrĩ yothe na ciana ciake ta ũrĩa wĩtagwo Josephat wĩtagwo Tabitha wĩtagwo George wĩtagwo Eunice Gerishoni othe nĩ marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gĩa gũtigwo nĩ mamu wao
mathikori magakorwo rucio na mwiri ukono mathaa igiri thibitari-ini wa Muthangari Consolata Hospital mochari-ini ya thibitari wa Mathari gwenda gukuria Muthangari wiku ni Mathari niwe kwihande ciaguo Muthangari wi haha ogeragira ogiuka Muthangari hakiri ciakwa ciauga Muthengera aca Muthengera naguo ni Laikipia itagwo Mathari Consolata riri wahituka Nyeri uguthi to guthi na njira ya Nanyuki wage guthi na Nanyuki uigire na njira ta ya Nyahururu wage guthi na ya Nyahururu uigire ya Mathari na niwe thiete Kamwenja Teachers College igathie kundu gugwitwo o Mathari na gakiambata na kuu rugongo kundu gwitwo Kamuhoya onehu riu ri mwiri ukono mathaa-ini mathaa igiri Mathari Consolata Hospital igongona ria mathikori igakorwo kuria PCA miagayo-ini teturware riu ndu agitumi kiu ri no turatuma ndumiriri cia wendi mwega cia kuri family ya mundu gwitwo Alici tondu cio niwe tuyaine nake muno koragwo ari die hard witu muno na tabarira ya ngogoyo ana wagithio ni kairitu gitwo Alice Apana, sio Alice, anaitwa Rosemary Kenywa. Nake uria na birthday. Anita uria. Yukaniwe kairitu kainete rwimbo getagwo atirire. Getagwo Anita Angel, kainete. Anita Angel nditu nyana gatoe na ciana. Niko kaguku muno. Koina mugithi. Anita Angel tiyo mainite na garumo kagina katempa. Mainite atia. There is a certain song I think. Mekirite tukuo twa girini atene hiki mareka. Anita Angel nake happy birthday, happy birthday to you. Nake ni akoe muthikiriria bitu mwega muno. Ni agiukaga guku tugakiina nake. So na happy birthday. Alafu riu agagitwira tugathi kurengera keki okuria SNL. Wenya wa Sunday. Sunday. Horo ne atwitira birthday. Na no tugagikinya kundu kuri tungigithie. Uno tugithie nigetha tukiruma rume muthuri. Happy birthday Anita Angel na uendelee kuimba. That is right. Yes. Riu ri thaa 11 na dakika 28 guku ni kwa Inoro igithi tiguo guku ni kwa Inoro ni njitagwo Njuguna hawa Irimũ na ni njitagwo Karwimbo na ndagitari ni okire kundu guku ndagitari kinuthia wa Njenga no ageithika ndagitari ni ndageithika atiriri ndukiri oho ni ndiri oho wa mbere gukuona aririri gikeno ni tondu wakingira kundu kuriku kundu guku twagura tuigua wega muno na ni twiragwo atiri by the way maita maingi inyue ona hau handu hamuthire ihinda riu na njira ria yagiriire muragia ndagitari ciuria cia wana tutijia kumukungwira ona tarau auga ati kumwira ni hariririre nigo menya ni nani ndi muthuri ndingiuga uguo ni kumwira ndagitari Tigo kerurumeria ta muthuri athuri batiwaga mira batihura rohi abana abauyo batihura rohi abana tagambo guda kuone rurumeria no raga batadurume kana kiona masile jagozi adere ndagitari karibu sana ndukiri oho nietire oho na asante sana twakena nigukuona na nyingakena muno ni kumuona kuria gugwitwo St Peter and Anne Medical Center gutiri na uru ni thayo muingi ngeithi nyingi muno na especially andu adede ruru waka ni ndirainukite weekend ngakigeithia maito mugure kuria Kariwa mwana wa Kamwangi na manjira ndimugeithia muno na andu ni makenaga ndatugana andu ri ni murutite wira mwega pio ngai witu ni mwega atiri ndagitari kukamwa there is a time twathiete Gatundu ndingirikana ni hatwari na hau Gatundu but ndatuikia surprised ni tondu wa retiria na no Gatundu ino ya North retiria andu aria twakorire ku iria manyuite twathiete mathiko retiria honi cia irio cia nyuite ri
ni hangegirie kwanyu ni kunyua kwa muno na yori ate utikunyua ni kuhinda. I don't remember exactly what twari nitono kahinda kahituku but I was surprised. It is so unfortunate todo ni kundu nditeagira muno to ni kungiciarirwo ni kundu very productive kwi andu agathoreki ni maikuni kumite afya ingi muno na nzi ingi muno ne marigitari ni kuri katha aingi ona most people ought to do but unfortunately ciana citu ku ni thukitio muno ni njohi. What I don't know ni kana ni idleness kana ni kuma kahua gagithira mbeca kana niki na riu thina uria ungi wiho ni anake kwiyuraga. Suicide. It has become very common. Very common. Na ni tukwenda kurora kundu ku with a very high ni thoni na ni kaundu kena keha muno ukaigua kwiyuraga ni kuraku andu yang aria angi ni kwinina muoyo ni thina wa meciria. Atiri ndagitari twakuri uguo ni riri ni tondu no turageria gutindikiriria andu aitu atiriri ati munyuire ucio wa magegania ri nduri faida ona daikone nduri it is just danger. Very true. Ni ugwati gutiri undu ungi na nyingi ri iria kari vicious cycle wajia kunyua wage wira uguthi wajia kunyua njohi riu ya raithi tobia ndukiri kuia tariu especially also he mutumia we haha mangu wa miaka 90 something ajiria komaga na ngoko ciake tondu ciga kiugo iraiyirwo tuko magakuwa mathie makendie nginya hiu na kila kitu no mareka uguo tondu mona igana niguo igana riri mahote kunyua na riu ikajia gwika atia na gutire mundu ungikwenderia njohi njega igana gutire na no nyende kuona economics ya biashara yo mekaga so most likely ona ti njohi manyua ni thumu tiriri ndagitari no menye igana ri igana ona ni ringi ni kuraunu nginya tuwendithate ndu kindu gia thate we ni kina karaithi conversion economic conversion ni raga kuoneka wega ona cai na murakama muciiri cai wa thate wa mukawa ni ndagitari ndio takamago eri ya tumatu tuendereire okugure matura makonyu marari tondu nagithiete ku nĩrathiĩte kuo riu ri mbere no geithie muthikiriria nigetha kimene wingirie bururi uriku ni bururi uyu oneho nyambe ngeithie muthikiriria wothe ututhikiriirie na na gugitwirorera na njokie ngatho ni gutuheaga kamweke gaka kao tukorwo tukimariria na as always njugaga ni tukumwariria ni tukwaria ni tugutereta na magitake action take action tondu tuici tikorire uguo na itikore matu mundu igua kaundu ge kumuhutia ri ni athie thibitari ona koneo i hau hakuhi tutiukaga guthondeka aca ithui tukaga guthomithia na it's two major difference na igua hau ha atiriri we no wathondekwo bwana ona ndunathondekwo we no wori uri ukwendete kumenya warikia kwirwo ri just go to hospital thitu thibitari kana tigura niguo ndirauga tondu riri kuria ri ni nduragwo hane hutiro na haria thiini hanene ukerwa atiriri ona no ugithie wike test ici nice ninge that's dino igi ni hutiro yako I mean ndurateithika riu ndagitari umuthi ni ndenda kwamba gutunya njugu na ruwa ndirarikira muno gikuyu ni kuma ndakumeri njugu na meya gutunya ruwa ndaba gutunya njugu na ruwa nguri atiriri mwana agiru maruri miri rurengekeri no rucokio basically rurimi ni kiga gikoragwo ki very regenerative noguo ni kuga atiriri ndungitemwo rurimi ndukona infection ya rurimi na rurimi ni rwihonagia na ruo muno kanua ka mundu ri tiga ringi kanyoka na nyau ri ke germs nyingi muno na I think ni ururu wa germs ici ri itihotaga kugia na infection ya kanua uguo tiga ringi magego now tungigua ni eruma ri turoraga maundu maigana ona one ni kwirumaga turikia ya karenga rurimi
number 2 nĩ gũtirihũra number 3 nĩ araita thakame nyingĩ tondũ ndanona ciana kana mũndũ accident-inĩ erũmĩte akatema akagĩa na kĩndũ twĩtaga arterial bleed nĩ kuga atarĩzire kũreha thakame hau nĩ arenga na nĩ harĩ rĩngĩ tũkĩũragia etema kana atemwo rũrĩmĩ rĩa erũmarĩ nĩ atiga igego hau rĩngĩ agũthwo magego macemania kũmwe kwaunĩkĩra thĩinĩ so kĩrĩa twĩkaga nĩ mbere no nginya ũrute rũrĩmĩ rũu ũrore wega mũno kĩga gĩothe kĩngĩrengwo gĩtinĩke rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩiga handũ hena ice na as soon as possible ũtware thibitarĩ tondũ ĩno ya ice nĩ preventaga tissue damage ona kara ona kĩ aya ti uthi ati utware ati unyitete uguo just say kindu kihau tu wiga hau no tengere immediately to ni gikwanjia gukua so rurimi kukurigana rutemeirwo ha na ni ria ri ukona ruothe rurenganitio kaingi ruthia partial tear ona rwathi complete tear ri ti kurekania na no guthie tu mundu ucio agadio rurimi ni wene maso runyitwo wega rubero runyitithanio mikiheria kuhota approximate very well na ni rukuhona tondu ndori uguo nĩ rĩ njũgũna harĩ kanda ĩrigĩte kũrũmwo rũrĩmĩ makĩmumunyana na matiarĩ in good terms mũirĩtu ũcio amĩrũmarĩ yani nĩaruo ta sekondi 20 atatuĩte harĩa ratuirwo rĩ ngirĩte na ruo makĩrwetha rĩu kanda ĩno nĩ athiagĩte thibitarĩ nake ũyũ rĩ rĩu nĩ arahũrwo tũmakobi gũkũ nĩ arĩa rĩu magũtigithũkanagia mbara nĩgetha atue rũrĩmĩ rĩu arĩa atuire makĩruoya makĩoya ice cubes magĩikia mamunyanĩire kĩrabu rĩu agĩikia thamoci-inĩ na rũgĩikio na ice cube no makĩrwo nĩ rwakorwo rũkuĩte rũkĩngĩkĩrwo atĩ nĩ mandirĩire kuma rũikarire kanua nginya gũkinya thĩ nĩ rwakorirwo rwahurũka rũrĩmĩ arekio rĩ arutua thĩ rĩ nĩ wekire ũtaka mũtumia kanjara nĩ ũbatiĩ rĩkio nĩgetha kũra kĩndũ rũngĩcũna ndagĩkĩrirwo rũrĩmĩ muthuri ucio no ndafektirwo muno no kiria no gutuika rwatwikire riu furati riu akiaria ni akiaga gukiruta ciugo imwe akaigua ndarauga kwaria arauga kwathia ni ndu wakwa karurimi riu aguthiaga kandu iko gati ruga ko hatari rau agakiuga na TH nikio ngukiuragia atiri kana mundu angirengwo kiga biu ri no hari tungikioya tugipreserve tumukinyirie thibitari tondu we ni agithiagia as soon as possible every minute every seconds niko kimata so ni henya ithe ndu chafu kata muthuri muno oigage ice cube na tondu uraria ngari itheru ndingiaga anake atandatu guo nyonete within the last year chafu kata icio tondu arathie na ndui nyamu ici rwimbo nena thimũ ici so rĩu arekĩra kĩrĩa arorete kĩara gĩgathi na thara kwa ndoi atĩrĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ nĩ tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria na gũcokia ciũria ciake nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgũikara tũgĩkũragia ciũria nyingĩ iria tũratũmĩrwo #299 na tũkĩambĩrĩria rĩ hena mũndũ ũrandũmire ndĩaiguire tarĩ we mwene ũreyũragĩria no arasoundire tarĩ mũndũ ũngĩ arorĩria asking for a friend asking for a friend arauga atĩ hena mũndũ you see mũndũ angĩkorwo daring ũndũ angiuga atĩ we mwene to tuge kwa mũhiano niĩ ndĩmwĩre atĩrĩ haha niĩ ndatigire gũthuguma ndĩ wanu but kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ira rĩ ndĩrokĩrire ndĩrakora thugumĩte you see mũndũ angĩtuĩka bold ndagĩtuĩka kĩrĩa gwĩthugumĩra nĩ ũtarĩkio rĩ rĩu rĩ mũndũ ũcio araugaga atĩ arorĩria mũrata wake atĩ ameraga atĩrĩrĩ nĩ atuĩkire surprised rũcinĩ rũmwe okĩrĩte agakora harĩa gũkomete he hahehu na gukomete o nyiki undu atangĩhota ndĩ mũkomana kana no ũka-accuse na mũndũ ũngĩ mũgima no ũmũ-accuse wĩjĩ-inĩ we no rĩu nĩ mũndũ mũgima na normally ndathugumaga but on that material day okĩrire agĩkora harĩa agũkomete nĩ haigũ akauga atĩrĩrĩ
What is that? Ugo ne atia? Neguthiaga oguo. Number 1, gutire kindu complicated ta control ya mathugumo. Nikio wonaga mwana maundu mothe gwika no guthugumo ri nikuo gukarigia. Aikare thi athie arie naki no kuu nikuo kwa mwico tondu control ya mathugumo yanjagia hakiri-ini ikaharuruka nginya brainstem igoka nginya munyiginyigi-ini na thungi na ni ri circuit igiri ni ri ria yumite hakiri-ini ria tumaga muthenya ukaigua na ni nguthuguma na ni ri ngi ko circulate haha kuma spine-ini guka thungi-ini iyo ni just nginya korwo conscious nikio na ingi mundu agire stroke na kia githugumira. Now agikorwo mundu uyu ringi ni aranyuite kindu ta njohi kana ringi ni aranyuite mai maingi mbere ya gukoma na ringi akome toro deep kana ringi ni aranyua dawa fulani kana ringi ena nightmares kiundu araikara akimakaga wona wakoma ri ni lusaga the conscious part ya go control mathugumo na nikiona twanjagia go control mathugumo muthenya utuko gugatithia. So most likely wona wanyua njohi ri muno tukiaria ta icio ri njohi ni diuretic. Njohi hiana dawa ira tunyuaga itagwo Lasix. So ni tumaga uthugume muno. Wona wa komari na nduramenya ri thungi yaku ndingi hold more than 500 cc nuthu lita. Nigo kono uraruta ri thungi yaku ni kwanjia kuri overleak. Kana onege contract yeiteke no nduri na conscious ya go control mathugumo mau. So nigukorwo he undu arekite mbere akeka atia na tutimakaga gikone rita rimwe twiraga mundu acoke thutha the last 24 hours niki wikite ni uranyuite njohi ni uranyuite dawa ni urekite atia kana ona ringi gukoma. By the way ungikoma ukoiga kiongo uru ri ta wiitite ri nonaga nginya mburi igithinjwo ni miagira na igethugumira ungikoma kiongo kwanja andu amangorotaga uru ri ni methugumagira ona ciana ire kona thina wa ngai ingengorota ri rucine no gukora ethugumeire tondu ni ta muite na muscles ni gwika atia. So ni gukuringana kaundu gathiaga but if it's a single occasion and gone nyingi no kori gena infection andu angi marwaraga murimu wa sukari na wanjagio gwakajia nginya gwithugumira utuko gwithugumagira muthenya guku ovyo ni sukari ucio tonaguo ni uri diuretic effect maine marauma makiria agacoka nyingi muthiori ungi anjia thina na mostly ni andu above 50 years ni ukwanjia gukorwo na mathina mau ni gukwambia gukorwo na mathina ma muthemba ucio. But if it is a single day kuguo mundu ucio agirwo amenye ati agikorwo muthenya umwe na undu ucio acoka urehera ri you would not worry as much. You would not worry as much. No murie kana anyuite indo ta carbonated drinks nona soda ici kana juice ciena sukari muingi icio no itume withugumire utuko nikio twiraga ciana itikanyua utuko iyo ndagirwo ni komaka single episode keep an eye no igituika recurring tuone eka juice icio na thoda ri cituma mwana thugume ni gutuika ciena liquid nyingi kana effect ya chemical ri thiine wacio ni effect ya chemical ni combination ya maundu tuingi. Number 1 sukari mwire juice ici gutire juice natural thekaga muno kiingira nduga ukona natural kwenda gutire juice yo ndungihota kugura juice natural ndakari kama chungo gikari akaiyana natural asa ni aposaida ate hapo ateka box eke gwire tathie hau hanyu nduka urie hapo cia ciringi thondeka uthie ati uthondeke ka juice ka hapo kana orange irio ngithie uthie ati urute juice iyo. No, these are just ici ni chemicals ithondekete juice ici na nikio rona mwana uyu anyua ri sukari waingi hamwiri ni muge ni sukari ni muru muno mwiri-ini. So no nginya ume thuru kuhuhia guthigina kumia na guthuguma. So mwana no ari thuguma utuko ni ikoragwo igekirwo other chemicals na ingiri especially soda ni carbonated wana waji icio ri ni go activate kiria thungiri the blood ri ni sensitive muno na chemicals icio na ni gutume contract ya contract ri mwana thugumire mwana itike guthuguma na nikio itumaga nginyanga mundu mugima agikurwo rini tondu nyuite mai unginywa mai cuba emwe no nywe juice cuba emwe mukurire ti umwe muguthukire uri okuguthuka hahororete na kuria washroom ri ti umwe wa mai akinya mbere ri uyu wa juice ni kumira hindu kenya mbere kana okore manyuo hamwe no amai ri arathie comfortable wa juice ni ambirie gucacaika okay.
Atiri ndagitari urauga atiriri a single episode would not worry anyone. No. Na atiriri does that mean ati o mundu say ithuere ugo tuli agima ati o mundu ri maybe after a while irrespective of how long he dagirwo command ona agithuguma rita rimwe 2 episode wagirwo ai no ungikone ta mweri rita maithita rimwe episode yake ri wagirwo ni guthie thibitari akigwa muthuri aithwe ingikora ni ndio hau Wambui na tahe mai ma kunyua adehere ngithie gukira ri nitwe ni majitikira akuga gutia kauga thank you dagitari yes ndweka wega ni gutucokeria hau na by the way undu watucokeria uguo ri hera mundu kunju woria arumiririe atiriri guthuguma ririri ni gutiritako very much kwi dawa nyingi muno cia guthondeka guthuguma riri ni murimo basically twaciarwo ri mwana wothe agikaingira agikinya miaka itatu ri ntige tatu ina ri mwana wothe ni atiga guthuguma muthenya nkiona thukuru nyingi itioyaga mwana wa miaka itatu mauga makinyie na patie ni tondu ndeguthii guthuguma thukuru ndekurumiririo ni diaper no utuko ni meguthuguma up to about 5 years majority ya ciana ni itigite guthuguma ke utuko no ni dipendaga na aciari kungikorwo kuri muciari wa thugumirio riri nginya rate ona ciana ku mucii ni gugukorwo kana family ni it runs in the family so it runs in the family uragithekio ni ki muthuri we heka undu ungithuguma match later uturo-ini undu hota ku document nginya muthugumire itondu ri atiriri aituri secondary ri ukiri boda ciakoragwo igitua matohuriri na tikwenda ukona mundu ucio biu nginya self esteem yake ni very true gutigwitua tikwenda ari form 3 form 2 form 3 no mwene arikirie form 4 wage matuaga na ukona bio self esteem yake ni iguire riu agoka kwiiturura hariwe uguo mundu ucio ni kurwara arwarite ni kurwara so what happens ni riri so tumitaga enuresis ri ni guthuguma uriri utuko ni kuri iria twitaga primary ni iria tugaga atiriri mundu uyu kuma ciaro ndari anina mieri 6 atathugumite uriri ona ko ni rimwe kana meri secondary ni iria utigaga for 6 months a year then mundu agacokerera so angikorwo mundu ni na warathuguma utuko ri ni twambaga kumarekereria but the moment mwana realize hena ka guilt na guthuguma uriri utuko ri ni agirirwo ni kuonwo ni ndigitari niki ni uguo ukariboiga manjia guthie guthuguma uriri utuko ndangihota guthigwo koma kwene ndangigia ageni to ndarenda kumenyeka na so ni kwajia kugia na social isolation ni kwajia kugia na low self esteem iria subsequently ciajagia ku affect growth na development ya mwana ginya githomo kia mwana so ni kuri dawa mithemba mingi tumaheaga kiria tutendaga kuona tutiendaga kuona mundu urethugumira na akemira rio ni indication ena kindu tureta spinal injury or hena central nervous system yake ne hutie tutiendaga kuona mundu urethuguma utuko na muthenya kana any other associated symptoms so oko ni utuko mutuke one lifestyle twaba kumera 3 hours before mundu cio ndakanyue kana kanyue kindu kindu liquid no ari thuguma na mbere ya guthio riri ambe athugume I empty the bladder utukuri ni gungihoteka okire ni wega although study after study cionanitie bed alarms ititeithagia ona gukiria mwana mutware kioro athugumia acoke gutiteithagia turia tungie guthondeka oriwe guka tuthugumite riri very true ni uguo ri hari dawa tungimuhe dawa yakaga mithemba iri ni kuri dawa iguthi ciire thungi abotige kwika atia go contract ihuria tucitaga antispasmodics ni kuri dawa iguthie ciire higo for about 8 hours ri reduce effect ya mathuguma maria ureka atia no muthenya ni ugeka atia ni uga thondeka mathugumo na they are very both well tolerated ni ciana ati koguo iria ni dawa ekuheo anyue maybe before akomete ona tumeraga anyue ta 3 weeks akarugama akehe a break of one week
riria rihe 3 weeks ito wanyua long term ndukumenya niri so 3 weeks rugama ako ni thukuru ri ni athie nayo anyue moka mid term tiga atiga thie ru anyuage riria igua ati ni gwika atia kana githomo kia hingwo no asite long term but ni twendaga kagia na break in between tuone kana hii ni gutiga. Great. Habari ya daktari usi ndenda kwambia kukuria ciuria cia 22989. Yes. Habari ya daktari, kukula kucha ni ugonjwa, sababu mimi nimekula hata zangu hazimei. Ziara atiriri ati arite ndwara o atiri una ndareka akindu gicunerie atarite kuria ndwara ni kurwara ni anxiety. It's a way of dealing with anxiety. Ni haho ona ngirora twana tuingi ngikamakia ri gatengeragia kiara kanua ntondu hakiri-ini na subconscious riri ni karethuthira ni tageta pacifier ni ta pacifier raikia. So basically ungikona mwana utindagia ciana mwana uriaga ndwara ri ni anxiety akoragwo nayo no ria agirwo ni kurora ni no kumake conscious kana ku approach ni kiragia ki mwana kuria ndwara ni ugwati tondu number 1 giko kiria kingi kia moko na moko maitu diwe ni service igana kwaja riu tiga maitu ma ciana ciana ni nyitaga services na giko kingi ginya maina kiri ciana ici na tiri cio iratinda ri mundu ajia kuria ndwara ri giko kiu nikio kiuraikia ki kanwa-ini kona mundu aturaga na mathina ma infection ya njira ya kioro. Number 2 ni turi uria tuciaritwo rwara rurengwo wona wajia kuria ri mundu ni agiaga na kindu gitagwo ingrown nail na icio ni cirehaga thita iria wonaga twana turagia gukuduika na twiruo take na cianjia gwikora ni ku affect quality ya rwara mwana ucio. So ungikona mwana urari ndwara muno kana uroga kiana muno be conscious rigi hena ka anxiety hena kaundu karamugia na ni ku report ri iyo no ngikamakia wone ciana nyingi cia maka new environment kaudu excited muno agekira karaka na kaje ona andu agima ta LeBron James ucio no documented LeBron James ona game mu aturaga uguo ona twara twake ni tukuhe ni ari yangi na it has been documented in him in action niguo kwamenyekire ni anxiety riria na anxiety ukora ni ciararare na kuria andu angi mari akara one guo ana kalire guo akalira guo akalira guo agikararia guo koya kwa fulana karia guo kono anxiety ni anxiety icio rigi mwana environment iria riri ni araikara na tuma stress turamugia. Okay, ni jitagwo Nyakio kuma Kirinyaga uria ndagitari kana mutumia arikia kuheo mwana acoke kiro family planning ta coil no gukorwo kwina hotekeku wake wa gucoka kuwa handa kwaje nio turikomendaga Nyakio tondu number 1 mutumia wothe either ni CS kana ni nomori ni turikomendaga matikona ne kimwiri kuma hindi yo ginya ciumia 6 kuma ririo ni ithire to hindi yo ndaba tu ikiha athuri atene ni mahota gwikira tuna mari puriga maina atumia twendi mari na ithaku ona bagithaku giki na mutu na atumia twendi itire twenda ngimenya ni uri kuhina kana riu ni akumenya kuria guthamira riu ithuĩ na nitwage ikarirwo ri ikithatha ndo ndaitare nyia nitwe igere-ini toka kuma ithatu basically medically ri agirirwo ni gukorwo ari ciumia 6 ni tukonsidaga na wiki icio 6 na gucokia mwana agathecwo cindano cio cietagwo BCG na hindi yo ri ni twaragia horo wa family planning tondu hindi yo ni tuyauma hau ni megwika atia na so turikomendaga mutumia hindi yo ri no ekirwo koiro by the way na no aheo pills na pills iria tumuheaga ri tumuheaga iria itekuhiukia iria tondu ni kuri family planning ihiukagia iria especially iria ciina estrogen nyingi na no agithecwo cindano no ekirwo iria twitaga no plant now koiro wega wayo ri ni kuri mithemba iri ni kuri koiro ya family planning ina hormonal family planning na ni koiro etari ino etari ri itagwo copper tea ri ni o njega
neo ri ndi affectaga hormones kope we urutaga wira na guthie haria cervix-ini iga cause inflammation kawibo rugo sperm ya kinya hau ri kuingira murango ucio ni handu hena hinya muno ta handu hakoroge. Number 2, copper ni uragaga sperms. Ciegiritania nayo guo cigithie no ine ho ikugerera ciagithie kugera tondu ikiragwo IUCD niguo itagwo igithie igerete cervix-ini copper ni uragaga na igacenjia environment yo hau. So iyo copper ti ni yo njega especially akon mutumia ureka atia na angikinya kuruta ri within the next month no agie mwana. Although a normal woman da ovulataga mieri 12 hari mwaka, mutumia uria most fertile ovulataga mieri 9 hari mwaka. Mieri 9 hari mwaka, kuguo hari mieri 3 itumbe riuka sengu riukaga na niriumaga no ndara ovulate system itire set na ngegwa amaji akugia gucaria mwana ri ni eguthi mieri 2 mieri 3 na hau ugwa atari aragia mwana atari arohanda ni tondu hihi mweri uyu ni ara ovulate na ari fertile mweri ucio ngindari uguo igathie gicenjanagio no riu aitu gikuyu-ini ri ni takataka ya irio iria mararia serious riri wako mavulataga mieri 3 ina mwaka na family